Aikare gĩcigo kĩa Masai Mara kaunti-inĩ ya Narok nĩmehĩtĩte kĩni kwaga gũkomborithia mĩgũnda yao kũhũthĩka ũgendi-inĩ, makiuga ithenya-inĩ rĩu megũkorwo magĩtũmĩra mĩgũnda yao ũrĩmi-inĩ na ũrĩithia wa mahiũ kuona matikoretwo makĩgunĩka na ũgendi. Aikari maugĩte matigwĩtĩkĩra gwĩkĩranĩra ngirimiti na kwerũhia kandarathi ya gũkomborithia mĩgũnda yao kwa ihinda rĩa mĩaka 25, makiuga maabitha a kũramata rũnyanjara rwa Masai Mara makoretwo makimakungĩria wara na kumatiga magĩthinĩka na ũkĩa-inĩ. Anapinga sisi sana kusema mtaenda mwaka 5 na hao wameenda mwaka 25. Sijui anaona ni ujinga kiasi gani ambayo tuko nayo ndiye anatufuli hivyo. Sasa tunaomba kwa heshima, hatutaondoka hapa ndani ya Kosapasi, tutaendelea kuweka kondoo, ng'ombe na tutaishi ndani ya Kosapasi na tutakaa kila mahali ndani ya Kosapasi mpaka suluhisho ipatikane. Asipopatikana tunaendelea kufuka kondoo. Ndio ikipata msuri ukute, ikipata mbaya utoke. Kwa mwaka 20 unatokaje ikikutwa mbaya? Kwa mwaka 20 unakutaje mzuri ambayo naelekesha wewe mahali ingine? Hakuna, na hatutaki kitu kama hiyo. Hii watu hawa jamaa amesema sisi inapeleka ng'ambo. Ũndũ-inĩ ũcio ũngĩrĩirie maabitha a borithi gwĩkinya gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩguo gũtigĩrĩra mĩhang'o ya ũgendi ndĩnatharario nĩ aikari aya arĩa merumĩte kĩni makiuga matigwĩtĩkĩra kũhinyĩrĩrio rĩngĩ. Sisi tumesema hatutaki mambo na conservation tena. Sisi tumeamua kwamba tufanye kazi ya ukulima kwa sababu wa Masai wa normally they used to be pastoralists. Sasa tukasema kwamba sisi tuachane na mambo na wale wasungu kwa sababu tulikuwa tumeambia wakuje tushikane ili tufanye kazi pamoja, lakini ni kama wako na upande wanasikiza upande mmoja. So sisi tukaonelea kwamba tutangane na wenzetu, sisi tutalima mashamba yetu, tutafanya mambo na agriculture. Kurerikana maabitha a kũramata ũgendi makoretwo makĩrogota magoti na ithenya-inĩ rĩa gũteithia mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ magacikia mĩhuko-inĩ yao kĩũmbe. Handũ-inĩ ha Kameme TV, gĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.